Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria mbere ria Samueli 17 kamweri ka 32 nginya ka 33 ka 37 ka 40 nginya ka 51. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, mwathi wakwa, mũndũ ona ũrĩkũ ndagetigĩre Mũfilisti ũrĩa, nĩngũthiĩ kũhũrana nake. Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ũngĩhota atĩa kũhũrana nake? Ũrĩ o mwana, na mũndũ ũrĩa akoretwo wa mbaara ũtũũro-inĩ wake wothe. Mwathani ũrĩa ũhonokagia kuma kũrĩ mĩrũũthi na kuma kũrĩ ndũũba, nĩekũhonokia kuma kũrĩ Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩgĩcokia atĩrĩ, nĩ wega thiĩ, Mwathani arokorwo hamwe nawe. Agĩcoka akĩoya rũthanju rwake rwa kũrĩithia, agĩthuura tũhiga tũtano tũnyoroku kuma karũũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra mũhuko-inĩ wake, akĩnyiita kĩgũtha na guoko, agĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Goliathũ, atongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wamũkuuagĩra ngo, agĩthiathia, agĩkuhĩrĩria Daudi. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mũfilisti ũcio aabarire Daudi, akĩmũnyarara nĩ ũndũ arĩ o kamwana kega na gathaka. Agĩkĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui nĩguo ũũke kũrĩ niĩ na rũthanju? Agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai cia Afilisti. Akĩra Daudi atĩrĩ, ũka na nĩngũnengera nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka kĩimba gĩaku. Daudi agĩcokia atĩrĩ, ũroka kũrĩ niĩ na rũhiũ rwa njora, itimũ na itimũ rĩa mwenjerere, niĩ ndĩroka kũrĩ we na rĩĩtwa rĩa Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa thigari cia Isiraeli, ũrĩa we ũnyararĩte. Ũmũthĩ ũyũ, Mwathani nĩagũkũneana moko-inĩ makwa, ngũhoote, ngũrenge mũtwe, na he nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka ciimba cia thigari cia Afilisti. Thĩ yothe nĩĩkũmenya atĩ kwĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Ningĩ mũndũ o wothe wĩ haha nĩekũmenya atĩ Mwathani ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora na itimũ, nĩ ũndũ mbaara ĩno nĩ ya Mwathani, na nĩekũmũneana moko-inĩ maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Goliathũ ambĩrĩirie gũthiĩ na kwĩ Daudi rĩngĩ, Daudi agĩteng'era arorete na kũrĩa mbũtũ ya ita ya Afilisti yarĩ, akahũrane na Mũfilisti ũcio. Agĩikia guoko mũhuko, akĩruta kahiga, agĩgekĩra kĩgũtha-inĩ, akĩhiũria kĩgũtha, akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thiithi. Nako kahiga kau gagĩtonyerera thiithi wake, nake akĩgwa thĩ na nda. Nĩ ũndũ ũcio, Daudi agĩkĩhoota na akĩũraga Goliathũ na kĩgũtha na kahiga atarĩ na rũhiũ rwa njora. Daudi agĩgĩteng'era akĩrũgama hakuhĩ na Mũfilisti ũcio, agĩcomora rũhiũ rwa Goliathũ kuma njora-inĩ, akĩrenga mũtwe wake akĩmũũraga. Rĩrĩa Afilisti monire njamba yao nĩ yakua, makĩũra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 144, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani o we mũmenyereri arogocwo, Mwathani o we mũmenyereri arogocwo. Nĩwe ũndutaga kũrũa mbaara na ũharagĩrĩria gũthiĩ ita-inĩ. Icokia, Mwathani o we mũmenyereri arogocwo. Nĩwe mũgitĩri na mũmenyereri, na nowe kĩĩgunyi gĩakwa na mũhonokia ũrĩa ndĩhokete angitagĩre. Nĩwe ũigaga ndũrĩrĩ rungu rwa watho wakwa. Icokia, Mwathani o we mũmenyereri arogocwo. Ngai, nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo rwerũ, ngũkũinĩra ngĩhũraga kĩnanda. Wee-rĩ, nĩwe ũheaga thamaki ũhootani, na nĩwe ũteithũraga Daudi ndungata yaku.
Icokia, Mwathani owe mũmenyereri arogocwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Jesu agĩthiũrũrũka Galili guothe akĩrutanaga thunagogi-inĩ, akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe na ndwari ciothe. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:1-6. Nake Yesu akĩingĩra thunagogi-inĩ, na kũu nĩ kwarĩ mũndũ wonjete guoko. Nao magĩgĩikara mamũrorete, mone kana nĩekũhonia mũndũ ũcio mũthenya wa Thabatũ, nĩguo mone ũndũ mangĩmũthitanga naguo. Nake Yesu akĩĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũka haha. Yesu akĩũria Afarisai atĩrĩ, watho witũ wĩtĩkĩrĩtie gwĩkagwo atĩa mũthenya wa Thabatũ? Gũteithia kana kũnũha? Kũhonokia kana kũũraga? Nao magĩkiraki. Nake Yesu akĩmarora arakarĩte, akĩmaiguĩra kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa momĩtie ngoro. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku. Nake agĩgũtambũrũkia, nakuo gũkĩagĩra. Nao Afarisai makiuma nja, magĩcokania ndũndũ na Aherodia, nĩguo mamenye ũrĩa mangĩũragithia Yesu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai ndatiganagĩria kana akariganĩrwo nĩ andũ ake. Ndamatirĩkaga hĩndĩ ya mĩnyamaro, kana hĩndĩ ĩrĩa maguoyohĩtio nĩ mathĩngĩthĩ ma mũtũrĩre. Ngai aikaraga arĩ o mwĩhokeku thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake. Na Yesu Kristo ũrĩa wokire gũtũhonia na gũtũhonokia, nĩguo atũhande wega muoyo-inĩ wa Ngai, aratwĩra atĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũramate maũndũ marĩa mega, nĩguo tũtoorie maũru na tũtuĩke a gũcokanĩrĩria hamwe nake. Kwoguo nĩ kaba gũikara mwena wa Yesu witũ, ũrĩa nĩwe mũtũrũĩrĩri, nĩwe ihiga rĩtangĩenyenyeka, na nĩwe rĩangĩro iraihu na igũrũ rĩa gũtũgitĩra kũrĩ thũ cia muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.